kuri angĩ aciari ao nĩ meherire ndarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ thigũkũ na maũndũ mangĩ matiganĩte megiĩ ũhoro ũcio wa mambura ma thigũkũ cia Christmas. Nĩguo andũ aingĩ mainũkaga, nĩguo andũ aingĩ meciragia kũinũka mĩciĩ na icagi-inĩ kwao. Na reke ngũrie we nĩ ũgũthiĩ thigũkũ, na hihi nĩkĩ gĩtũmaga ũigue thigũkũ ndũraigua ũkĩenda gũthiĩ? Namba itũ SMS 22488. Thĩinĩ wa studio twĩna Pastor Kenyanjui. Pastor Kenyanjui nĩ youth counselor na no mũtungatĩri, tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa hĩndĩ ĩno ya mambura ma thigũkũ kana gũkũngũĩra thigũkũ na arata na maũndũ matiganĩte. Kona Pastor Kenyanjui. Good morning and good to see you. Good morning and Merry Christmas. Merry Christmas to you and your family and your loved ones. Thank you. Nĩ ndakena nĩgũkuona ũhana atĩa? Nĩ ndĩna thayũ. Yes. Na ndĩna wega wa Kristo. Nĩguo. Na kũrĩ itũra ritũ rĩa Kĩnoo mena thayũ. Na bũrũri ndũkĩhorerete. Njuga rĩu mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩguo Ngai. Yes Lord. Nĩguo kũrĩ. Yes, karibu sana. Asante. Nĩ ũhana wega. Kana kũrĩa kwanyu nĩ kwega kũrĩa umĩte? Kũrĩa gwitũ Kĩnoo rĩ. Twĩna thayũ wa Mwathani. Nĩguo. Na family yakwa nĩ njega ngiuma mũciĩ. Ndatiga mũtumia na twana mena thayũ. Na kanitha witũ wa Voice of God. Mũgambo wa Ngai. Mũgambo wa Ngai. Ta njĩra atĩrĩrĩ pastor. Kwĩ andũ mareyũria nĩ thigũkũ yakinya na ihenya atĩa athiĩ. Na kũrĩ angĩ marakena nĩ kahinda kega mũno ga thigũkũ na gũcemania na andũ ao. Gũthiĩ nĩ mũndũ nĩ mwaka wake arĩ mwega. Maũndũ make nĩ mega. Nĩ kwenda kaũndũ ga gũthiĩ gũtũmona inamĩrio gĩcagi. Yes. Na kwĩ ũngĩrona gaka nĩ kahinda gokĩra handũ horu ga thigũkũ. Yes. Andũ aya erĩ he ũndũ ũmwe matũbatiĩ kũgocera Ngai. Harĩa tũrũgamĩte ũmũthĩ Mr. Njoroge tũtigĩtie thikũ 20 tũnine mwaka wa 2024. Ũguo already nĩ tũikarĩte thikũ 345. Ũngĩrora na thutha wone Ngai ũrĩa ũtũrehete 345 days. Ndũngĩgĩa na gũthĩnio nĩ thikũ 20 iria ciĩ mbere. Whether wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa kana ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, whether wĩna arata kana wĩna thũ, ũndũ wa mbere twambe tũiguithanĩrie atĩ ithuothe nĩ tũrahihia rĩera, ithuothe twĩna Ngai na tũtirĩ na bill ya riũa tuotete, tũtirĩ na bill ya mbura tũhandĩire, tũtirĩ na bill ya gũikara o mũthenya tuonete Mwathani. Ũguo ũngĩrora the greater good, wambe wone Ngai wa thikũ 345, no ũhote gwĩtĩkĩra atĩ thikũ ici 20 Ngai ũcio tondũ thikũ thĩinĩ wa 345 days rĩ gũtiagĩte mũthenya Mr. Njoroge wokĩrire ũguo ndwamenyaga gũgũtinda atĩa, no Ngai nĩ okire. Ũguo ũrĩa ũtarĩ na kĩndũ gatagatĩ ga thikũ ici 20 itigarĩte rĩ, ndoĩ Ngai rũciũ ageka atĩa. Tũbatiĩ gũkua na mwĩhoko. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũigua niĩ rĩu nĩ ngũinũka gĩcagi, niĩ rĩu nĩ ũkona mũndũ ona nĩ ekwenda kũnyua njohi mũno nĩgetha atĩ a lose memory, atige kuona reality ya maũndũ. No nĩ mwĩhoko arate. No aikorwo Ngai nĩ atũrehete 345 days, nĩ ũbatiĩ ũrore ici 20 wone Ngai ũcio mũnene ona ici 20 itigarĩte no gũkũhotekeka. Nĩ mũndũ ũyũ rĩngĩ wehereirwo nĩ aciari yake. Yes. Rĩu thigũkũ ikinyaga. Yes. Ikarurumura meciria marĩa mathiaga mĩciĩ makarĩa cabaci, magaikarania na mamu ao na mababa magathaka. Yes. Magaikarania na andũ arĩa mendaine magathaka. Today there is nothing, it's empty. Yes. Mũndũ ũcio rĩ nĩ abatiĩ kwamba kuona kuma rĩrĩa mũndũ ũcio mendanĩte nake, either mũciari kana ciana ciaku, tondũ no kũrĩ andũ marucĩte kinya ciana ciao, kana mũndũ akarucio na mũtumia wake kana mũthuri. Nĩ ũbatiĩ kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩyo kinya ũmũthĩ rĩ Ngai atũraga mwĩhokeku. Na ndũngĩtũra ũrĩraga mĩthenya yothe ti ya mathiko, mĩthenya yothe ti ya ruo, mĩthenya yothe ti ya ũrũrũ wa ngoro. Nĩ kũrĩ mũthenya ũngĩ ũkĩaga mũthenya mwega, na nĩ tũbatiĩ gwĩtĩkĩria meciria maitũ gũtuĩka progressive. Na progressive nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ ũthomete maũndũ over time, ũkona atĩ tarĩu akorwo nĩ ta gũkuĩrwo rĩ, ũngĩrora ngathĩti iria ciothe ciandĩkagwo cikoragwo na pages cia obituaries, nacio nĩ andũ arĩa mena mbeca cia gũtangathithia. Kũrĩ angĩ aingĩ matandĩkĩtwo harĩa. Ũguo werora ũguo koiga ũguo toniĩ tu ngwĩrĩirwo na aya nĩ mamuvire on nĩgetha wa digest meciria maku gũthi na mbere. Na Ngai ũcio wanakũhe the loved one hĩndĩ ĩyo mwa celebrateaga Christmas, na rĩu ũrona Christmas mũtarĩ nayo rĩ, wenda cenjetie, he will still make things beautiful. Nĩ egũgũcenjeria na akũhe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. You see Christmas, Christmas Mr. Njoroge meaning ya Christmas nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ tũtarĩ mwĩhoko twatuĩrĩirwo gũthira nĩ ũndũ wa mehia. Ngai tondũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ rĩ, akĩruta akiuga nĩ ngũtũma mwana wakwa aciarwo na mwĩrĩ
nigetha akahonokia kirindi. Nikio Isaiah 9 yugaga ati kuna ni tuciarirwo kana tukaheo kana gakahi uthamaki ukagia ciande-ini ciako gagetagwo muheani kirira wa kugegania munene wa thayo. Andu acio toru ni tura celebrate guciarwo kwa Jesu ri thayo munene wa thayo ri ni Kristo na niwe ukumahe thayo niguo tareke tuke haha riri naho kuri andu angi nao marakiigua aciari akwa meho. Yes. No aciari akwa ni mendete my brother muno ni mendete my sister muno tondu ni ari kanyamu oka thiguku ri ukona we ni aratugirio muno ni arendwo muno ni arekirirwo ona ndangirwo mutumia yake ati na ngi itunguru ni ndirwo ndiragi itunguru getha ndire hau naho atia ukagwa ni mwengoro inamite. Yes. Haha ri Christmas ni meaning nyingi. Yes. But for me undu uri ukoragwo ugi stand out in their Christmas ndoraga uria Ngai ahotire reconcile thinake akiruta mwana wake nigetha Jesu oke bridge ya gutucokania na Ngai tondu ikarite muno turihia nake Ngai agaikare mwena uria mutuaniri cira no Jesu oka agitucokania. Christmas ri is for reconciliation. Family ifatie gukorwo makirekanira na makiona Ngai utarorire rangi utarorire githomo utarorire gender no ahonokirie kirindi giothe giathi. Uguo thini wa family muthenya wa muthi mafatie gucokaniriria akorwo ni aciari mara play favoritism kana marenda ciana ciao tondu ni athomire ni ahikanirie uyu ena tuindo maka discriminate mwana uri ungi. No wega muciari ona guikara ageciria atiriri no ikugia mwana ndi hinya muno kuri andu aingi muno mahikanirie na matire ciana kuri angi mena magire na itiriho. We wina mwana waku ri kotangiamba kumuse na tutiwe rucio mwikuigaga ati utariri ni muigire na rucio rutio iyo no ni ruri Ngai waku. Uguo aciari ni metikire kunyitania ciana na ikorwo ni wewe mwana uhititie ri ni hinda ria guthi kuhoya muhera. Christmas is for forgiveness, kurekanira na guthika hiyo iria tuoyanire nigetha tucokano toru ni hinda ria thayo ni hinda ria gikeno. Uguo niguo ni ndimiroraga ngona aciari marabatara reconcile na ciana ciao na cio ciana reconcile na aciari tugie na forgiveness. Christmas ithie na mbere. Haya kaundu kangi pastor. Yes. Ni ndi na mutumia na ndiraria handu-ini handu aingi ni ndi na muthuri na ndiraria handu-ini handu aingi korwo ndiraria ndita mutumia for example tuguthie kwao tukwaga guthi kwao tuguthura atia tuguthie gwitu kuria njiarirwo kana kwa muthurie kana tuguthie gwitu kuria njiarirwo kana tuguthie kwa mutumia na ringi ciana itirenda gweri tugwikate no anyita kithaga kiria kiragia aciari tondu riu turi aciari turaria turi ta aciari. Yes. Gujira kindu kimwe kiria kingihota motheri ni planning na kuiguana na tondu tu na thiko twendire mutikare thi mwirane ni kumuguthie mbere muthenya tigaru muthenya uria wa mweri 25th ni kutungithie mbere tungiamba guthie mbere tabe tukite mahitaji maitu turi ithu enyewe tureciria kuria kungi tuguthie tureciria kuria tuguthie ri twambere ithu tuikare thi twirane atiriri tondu aha ni undu umwe wa mwanya tugubatara kurora muno Mr. Njoroge budget tondu January umenye ngiuga ati twatigia thiko 20 tonine mwaka thiko icio 20 nicio cia tigara turihe school fees na thiko icio 20 nicio cia tigara turihe nyumba turihe rent thiko icio 20 nicio cia tigara to service loan na hiyo na hewe na mundu ina appointment na ndagitari kwi mundu itigitwo test aragira report ya ndagitari no ukorwo aramigira January 5 January 10 maundu maya ri is a reality. Uguo na tukiuranagia tutire turathi kuona mami tutire turathie kuna budget ndikae kuigino tondu kuri andu moigaga atiriri kwanyu turathie tukahuthira 10,000 gwitu twathie turahuthira 5,000 kai kwi muciari na muciari no woiga budget handu hethie 15 ethie 20 nigetha ukiganania 10 na uiganania 10 handu hokirute hari 5 mwambe mutigwo na 5 muruhe na 5 githi tiguo ni haha ni wega kuiguanira metha-ini uge umuthi tondu budget itu ndiratwitikiria tuguthie gwitu. Arume ingi maranyarikira makanjira atiriri twatua guthie thiguku ri mutumia hitha agathie kwao amenya turathi rucio gwitu ri akerwarithia gwatika ni gwika shopping ya guthie ri hiria turathi kwao kiondo gikaihura pio hiria turathi gwitu ri na ni tumiti twiri na gacukari na cumbi na ndika kamugajire cumbi ndogora bona taragira muciari cumbi. Yes.
hau na hotia uhoro ucio ti wa Christmas ino ucio ni uhoro wa mbirie tene kiria turona haha ni symptoms no hari undu underlying ati no gukorwo aciari aya ri matiyukitio undu umwe na andu aya matire mahingũranĩra ngoro mera ni atiriri na gwitũ ni kuri thina oguo ri no korwo gwitũ ni niĩ thomithagia my brother no ndirĩ ndera my wife ati gwitũ ni niĩ thomithanagia kana gwitũ ni niĩ ndĩhaga nyũmba kana gwitũ ni niĩ njĩkaga ũndũ mũna ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa yothe twathiĩ kũgũra kana twathiĩ kũhutia ũndũ wa gwitũ ri I'll be selfish to nĩ njũĩ thĩna wa gwitũ no andũ aya mangĩtĩkĩra gũikara thĩ merane atĩrĩrĩ come on ithuĩ nĩ ithuĩ tũhikanĩtie na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ gũcera ũguo reke tũiguane ũrĩa tũgwĩka tũkũgũra indo ciganaine akorwo tũrathiĩ mĩciĩ erĩ tũragũra gĩkĩ na gĩkĩ akorwo tũrathiĩ mũciĩ ũmwe rĩ tũraspend gĩkĩ nĩgetha hatikagĩe ngũ ĩyo ya kuona we tũgĩthi kwanyu woyaga indo iria nyingĩ tũgĩthiĩ gwitũ woyaga tũrĩa tũnini tũgĩthiĩ mũciĩ tũkiuma kuo tigagĩra mũthee ngiri no kwanyu rĩ kinya nĩ gũikia ũikagia 5,000 kana 10,000 nĩgetha ka difference kau gatikagĩe tondũ gegũka kaingĩre kinya ciana-inĩ gukoragwo ati ciana iria ituĩtwo mwena ũyũ ri hena ũtiganu na arĩa matuĩtwo mwena ũyũ difference iyo yathiĩ na mbere muthenya ũmwe ũgakora family ĩyo ndĩnaikarania tondũ ĩtũire ĩna differences nyingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩmanyitithanagia rĩu nĩ ihinda rĩa kũreconcile maũndũ mothe nĩgetha andũ maikare thĩ marie rwario rumwe. Francis Godua Kafuera twandikira hari YouTube page itu ya Inoro TV tondu tu hau live YouTube akanjira Njoroge ni ndaremirwo ni gwitikira ciria ko ni makuire nginyagia ngeremwo ni kuinukaga gicagi miaka 3 riu igika atia niguo hotage kuinuka tondu ndiendaga kuinuka ndikone mbirira ciao uguo ni nona ru mathina maria nona na tukiragia horo wa thiguku kwina maundu mangi social issues na ici andu maignoaga na icio tumaone mundu akiuga atiriri ni ndinainuka thiguku na oria mundu akwira uguo no ndarenda guthera ngoro no hena kiria kiragia he kiria kimunyitite yes kungikorwo kuri mundu umahostaga ri no wega gucenjia meciria taru ni ndinukaga gicagi tondu ni ndiria ciari no mucie wikuo maundu maria mangi mothe mekuo no gutirikire na aciari aguthikwo ni karibisha kana mundu ungi witura ikara ku nigetha ni karibisha mucie no angikorwo mundu uyu ni ari na mundu ungi wi kuu ri ndu rimwe ni gukoragwo hi ni guikaraga ndingikihingana nikyo giatigagirwo nyumba iyo kana kwina brother yake undu tocio nigetha ahote kunina kiundu kiria biseria yekirirwo riria kwekikire uguo ri ni afatie kwe force gucera kuo nigetha athie a break kiundu kiu kirugamite tondu as long as gutire ikinya riroyo nigetha challenge kiria kirakuhingisha ri kuronania it will remain the same ona miaka 10 yoka tondu taru akoro ekite uguo maita matandatu the 6 years icio cietukite ri ni kuga ru ni undu ufomekete thiini wake ati ndithemba ni ndikainuka tondu ndirenda kuririkana incidents na experience ya emotional heart iria yathire na mbere ndaru cia ciari uguo ni afatie o ikinya ria mbere ria ku break undu uria wihandite mbere yake tondu aikorwo kuu ni kuri property ri aikorwo kuu ni kuri andu ao ri egugitura atari athie kumona ihinda tari ria festive na no konde ihinda ria holiday ihinda ria aroneka kuikorwo ni kuri property cia keri egutura atari athie property ne icio hindi ya December ati tondu ni araririkani undu ucio ni afatio a deliberate step tondu akorwo ni horo wa gikuo you can't reverse ucio ni undu wahetukire na ithuothe riu ni okinya twitikire ati ni gukuagwo na gutiriukagwo kwa ihinda riri nigetha tuthie na mbere tondu life must continue na mundu ndangiuga ati ngutura njohetwo ni undu uyu ni undu wa emotions we should overcome nigetha to proceed na riu tajira inaho haha riri he mwana kira arikirie form 4 muri turarikirie form 4 muri turarikirie college nore marabanga ngamenyua kumenyua fangire mimi nasema hii December Christmas na New Year pombe itanitambua bas no nafagite kesha no gafanga night vigil no gafanga revival weru ndari ametruma arenda guthikomia njia ihinda riri maundu maria tarieka ni morenda gwika na tuli tungi na tuo henda o ihinda na mundu hiyo utari wakorwo na muhiki kando rindo ni akagia riri ni ihinda kugia nario kando yes maundu maya mothe ri no wega kuga Christmas comes and goes mundu uri ukoragwe consistent niwe ura celebrate Christmas na he maundu ungika uture hindi ciothe we blamaga
no tule na no uthukie muturire uthirite matuko maingi muno ku build uguithie na one season etagwo Christmas season tondu kuri mundu ungithie kunywa njohi iyo oriri wamenyua oguo ugikira fara oguo umiscalculate ngari kuria ciri uringo ni ngari uturi uririkanaga wonjire wi njohi-ini ya mbere kana wi muriu Christmas yote kwimenya kuri mundu uguthie hihi ona atonye njohi-ini icio ekirirwo mihandarati uture urumaga muthenya wa Christmas ya 2024 yet we niwe wakinyire ikinya riu ningiuga atiriri turi Christmas no tutikareyo ni Christmas turi Christmas no tutikareyo ni Christmas yes ndathi na mbere na kumukira ndumiriri yaku irathi na mbere na kundumirira ku thini wa studio tukirora horo wa guikarania hindi no ya Christmas ndio na maundu maingi muno mareyuria ati kwina andu angi nayo family yao ri gutiega mundu wa guthukia hindi no muikarite wega mukiria thiguku wega ri agoka thaa kenda cia hwaini muriu akaruma andu othe akimarumaga mwathire Nairobi muonaga ta mwiki riu agathararia andu othe makarakara na ni wao na ucio ndu mangika na ringi nginya mundu ne ukite na ageni yes riu no gwathia gatia no da kenda ndia muikarite wega mugacira wega na ni kuria muraria mukenete ciana irathaka na kuunja muraria na baba wanyu na mamu wanyu riu ukona mundu wanyu yo brother ule tura ku gicagi riu kahindi ekwanire nginya andu ani ibani maraigua ona sisters ni manyuire onao aya ona sisters ndio mukuru mwenyu the mukiru magwo atumia anyu be kurumwo nginya matikenda gucoka ku ringi yes riu kahinda gaka ri mundu niwe umenyaga kwao he aratota angitwara kwanyu angikorwo ni ui uria kwanyu kuhana hena aratare ufatie go preserve ni undu wa gitumi giaku tondu ugoro gutwara your boss ugoro na invited your boss na ni urahafangite iteo ciake ciothe ihana na your brother ni eguthukia ni ufatie kumusave kumana na kiundu kiu gutire mundu toyo uri ahoreragia brother tondu andu tacio na mundu ni amwitaga kando kamutheca matano no gamona nayo kireki uthio kome no ruthena ukagira riri amwetagirira stage how stage ri muria mwe nake ri wamwira ni brother yako kaiga ureke ndimucinire na mukairuka thakenda ndibebega ri yoyo akaingira akianagirira kwaja mwitagwo ucio guthire ni tokuta gwetu ni ndi nduraga mukuru na riu ni nyue iguru guku akamwita ciothe mugutu nginya ci turi to turatange gweteka turupio even was celebration hari undu mwe twarutagwo twi college ni tweragwo atiriri no uthikiririe na ndukaigue no ukorwo igatagati-ini kainegene no nduri undu ura register you can hear and not listen tondu ni utuotuite deliberately already ni your brother na ndekugirio thi ukone mami wanyu na ndekugirio thi mugacamania na your sisters aikorwo ni mumuiri muko assume mukugia na ihinda ria kuga atiriri aikorwo intervention ira ciothe cingiko itina kihotekeka tondu kuri angi makoragwo na intervention crazy mamunyitithagia rucini nona akahingirwo arireki utuku ni thigari na nyumba gako ni mwagia na thayo aikorwo tuthigukinya hau ri itondu no akioyo na ndagakihurwo igakiuga andu makioithia andu aba matware seroi no riu ri no uthikiririe na ndukaigue mwasium ati mundu uyu niguo akoragwo no ndegutugiria guthie na mbere na Christmas itu na njui no kuhotekeke kuhota kumutem kana kuhota gukacurate moves ciake ni intervention ya cingikwo no mutikae gutira guthie Christmas mutigatire guthie kuhe dad gikeno kana mamu gikeno ati tondu he brother hau kuti gwake ku ni kwa ciari anyu na ndafati kumurugamiria gikeno ati tondu na wacio na ni kuri andu angi onao makao me deliberate Mr. Joroge agakorwo purposely aroka guthukia thayo wanyu niguo atuite itua ati thayo mutikuona ona inyu muciaritwo ku no muhote kurugamana nake na akanio na no akandike tukiragwo ati mundu anyu wa njohi ukiariema uguo ni kugo ndu uria araka ri undu ucio areka ni undu uria atuite na ngoro yake no kaguthukia no mumu count mbere he kaundu kaikaragia families yes tari uranjira Njoroge aciari ni makuire no mucie uria mwatigire ri mucie uria mwatigire ri mucie uria mwatigire kuo ri endege indo cianyu wathie kuo no uguthie kweri akaiga handu ha ugure indo umuhembia
icio egurire handu tanu no le mundu inuka gicagi ukigereke ngurire brother yakwa kamutu na thiguku no kagera kambio hangogo yoko ya kanyama uyu gagitwara akwira ngenegerie bicio ndibangire kiria ngwendaga ngutire ngatho na ndimenya niki gituma andu anyu matigocokageria ngatho riu kire ofati gwika ri undu umwe taru ni ndi twana na message roge ni ukirira twaku ndungithi ku expose ciana ciaku ihinda riri ria gikeno uthio kama expose the ruo-ini uthio kama rumithie brother na tithe uthio kama cokie kuria mekuona kurakara na kiriro handu ha kumaiga gikeno-ini ciana cionage mugicokaniriria na brother yaku that's it kana cionage andu ariu na ni yes avoid ciana ciaku kana o avoid muthuri wa kana mutumia waku guthie gucamania na iundu icio uguo agikorwo mucie uria watigeirwo ni your brother ri ndumucerere January 4 mutirie Christmas kuria mukoragwo kwanyu ndungioya ati uge ati umenye kiria kiracenjia hari muthenya no uria it is 24 hours kiria kiracenjia ri no event no time is the same uguo no weherie event ino umige he family yaku murianire na munyuanire kwanyu no guku kwanyu gwa guciarwo ri cera muthenya ungi ni undu wa interest ciaku akoni ni uteithagia your brother kana akoro property wekirio yanyu thegi tondu matha maitu ni mathira ri yes ndenda uhe take home within 1 minute yes Christmas ino kana maundu maiga tugikarania atia wega makiria niguo yes ingiuga maundu mana undu wa mbere Christmas ni kuga gukenerera uguo ndukae gutuma gikeno giaku kioyo ni mundu ungi kenanira inaria mwinayo undu wa keri Christmas ni kuhutia muturira wa mundu ungi serve your neighbor aikohe mundu tari na mutu no umuhutie undu wa gatatu Christmas ni ko build bridges uguo ri forgiveness aikoro hari mundu muhitanitie nake itikira kumurekera itikira gucokanwo nake no undu wa kana ndukae kuriganirwo ni kuroka January thiini wa budget yaku ufakte ni ukariha nyumba ni ukathie thibitari ni ukariha roni na kwina muturiro ngi wi mbere maundu macio mana twa marora ni tukarora thutha January na tuge we had a merry Christmas ni undu wa mwathani na no nyongere undu ungi njuge atiriri ona wake nari ndukeriganirwo ndukae kunywo twarithie ngari unine family yaku no njira tulie Christmas ndigatulie Christmas tulie no ndigatulie ndenda namba yaku ya thimu nigetha mundu tondu wanjire nwika counseling for free ngetha mundu ngenda ukekwo counseling agukore namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0725 743 631 743 631 Pastor Kenyanjui yes we na aria mwendaine yes na aria mwetainwo niguo na aria muruta wira nao yes na aria othe mucamanagia nao yes I wish you a Merry Christmas and a happy 2025 thank you so much yes na ndoima haha ri ndathie sherehe ndina sherehe maita meri yes kanitha-ini gwitu ciana ciothe cia matura maria maturigiceirie yes ciena fund umuthi kanitha-ini wa Voice of God opposite Mama Ngina Primary yes na ningi kuma thaa 4 twina sherehe na atungatiri yothe akino region yes ndi ngoro ndi chairman wao twina party umuthi kuria Leirani grounds kuria mwena wa Ondiri Gikuyu umageithio othe niguo asante tumana mundu gitwa Pastor Kenyanjui ni youth counselor na no mutungatiri tukirora maundu megi uhoro wa gwikarania hindi ya mambura ma thiguku ya Christmas hindi ya mambura ma thiguku ya Christmas ni turianagia na tugatigo na mathina manda nikio ndiragwitira ndagitari ngeco na njeni yakinyite ndio tuko tugithi na mbere hau hangi nginya hindi cia ndatha ithatu ni turacokereria thutha kare kuraya ndire mutumia waku ati waumire kwa nyundo wakwa urona undeithĩtie na njĩra nene mũno riu nyũmba ĩno nĩ yanu pam ndirenda nyũmba ĩyo riu guikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno ona nginyagia